Ndakari mũhenagie. Tiga kuga nĩ ũkwĩita ĩ meitĩte tũgathika. Mũkandana nĩ gĩbaũ ĩ na gĩtingĩtũma hare. Wĩita ngoka mathiko ĩ na kwĩre niĩ ndikarĩra. Nĩguo menye ndũraheria coka tororoke kĩngĩ. Mlango wa Mwangaza Insurance. Wapi Joy wa Macharia? Kenywa wa Iratu. Maono iko wazi. Karango wa Muraya. Ikoaria. Studio 56. Na Wakwero. Etagwo Shiroka Muranga, rwĩmbo rwĩtagwo Tũtingĩcoka, na ũratũkinyirie wega thaa 8:11. Gũkũ nĩ Koinoro FM, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good afternoon. Twambe twoe thimũ igĩrĩ kana ithatũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, na tũguo wika kĩrĩa ngũcoka njĩke thutha ũyũ nĩ ngũcoka ndehe timũ yothe ya kũihũria. Good afternoon. Afternoon to Joy, kuhana atia? Njagĩrĩte mũno, ndirĩ na ũru. Wĩtagwo atĩa? Ĩĩ niĩ njĩtagwo Kariũki Mũcũngũ Magatambĩ Kĩrĩnyaga. Aha. Karibu sana mtaboni. Thank you so much, God bless you. Ũrĩ mwega? Pole sana, thimũ yaku nĩ yakorwo yakĩrengekana, no ũkĩhũrĩre nginya tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũtambo-inĩ wa Inoro FM, tabarĩra-inĩ ya kũihũria. Good afternoon. Good afternoon. Hello? Good afternoon. Tegunata no. Kamwana. Sina nguvu. Widiston Studios. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tubrus na Aurelia Shuma. La kwanza, tabia zako na zangu haziendani. Tabia zako na zangu haziendani. La pili, hasira zako reu sasa zinanitisha. Hasira zako reu sasa zinanitisha. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapadas Lodge Baker, eh? Inyoyo. Inyoyo. Kwa sura unapendeza, naweza ringa na wewe. Unapendeza, naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Jackie wa Gorgeous College, eh? Na ũrathomithia arutwo. Ah. Kabisa tena utaki tuliza mahusiano. Tena utaki tuliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mũrĩithi mapengo. Na mimi kando uko na Mũrĩithi mapengo. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Johnny Wagetorai Nora Maitera Mwathanga. Salimia timu kama na wajene, eh? Urembo unanidai ukikosa wa kukujali. Unanidai ukikosa wa kukujali. Wenenda kabahatike kwingine wala sio kwangu. Ukabahatike kwingine wala sio kwangu. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Morini wewe. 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 Mũtiganĩrie ũyũ. Yatagwo kamwana wa Jane, rwĩmbo rwĩtagwo mimi na wewe ni kama stima na maji, tukipendana kuna mtu ataumia eh? Mimi na wewe kama stima maji. Tukipendana kuna mtu ataumia. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Aise, tukipendana. Good afternoon, Nagitao wa Mero, Nagitao wa Digital. How are you doing? I'm very fine. I'm very fine. Long time no see. Yeah, long time no see. You good? Yeah, I was processing that. Ndiĩ na ũru, ndĩ mwega mũno makĩria. Nĩ ndakena nĩ gũkuona tondũ ira tũtirarĩ hamwe. Karibu sana. Thank you. On a Friday. Feel good Friday. Feel good Friday. Twĩ live mwena wa Facebook ya Inooro FM na YouTube ya Inooro FM. Okay. Nĩ ũndũ wa kwagĩrithia Friday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na Okay. inyuĩ kũihũria reloaded. Karibuni sana. Asante. Njĩtagwo Gĩtau wa Melon. Thank you. Karibu. Karibu sana Gĩtau wa Melon, yeah? Ataumia. Tukipendana. Mũthĩ na ndiramba kũrehe mwĩkũĩro ndĩramba kũrehe Mark George. Nengera Mark George microphone. Hi Mark Jones. Eh. How are you? Nani mwingine wewe? You good? Mimi niko chonjo. Umekuja? Nimekuja. Are you ready? Nimekuom. Aha. Ndĩ chonjo biũ. Wĩ chonjo biũ. Ĩni. Na nĩ wĩharĩirie gũtũkenia? Ĩni na rwĩmbo rũu nĩ rwangenia. Nĩ rwa kamwana. Kamwana wa Jane rwĩtagwo stima na maji. Stima na maji. Stima na maji. Stima. Ĩni. Na mwena ũrĩa ũngĩ rĩ? Watho ũrĩa watho Ate we. Wathiĩ atĩa? Gũkũ nĩ nginya mbara. Nĩ mũkoparĩti. Tiraigua wega mwĩrĩ. Tageithania mwĩkĩri wa mimi na wewe. Ĩ, kwerwo atia Joy mwena mũgĩkũnjo kana ũcio ti mũgĩkũnjo mwena Mũgĩkũnjo na mũthĩ ndararia aikarĩte hau nĩ niĩ nawe. Oh. Ndararia ndaigua wega mwĩrĩ. Nĩ kamũgĩkũnjo low budget. Yes. Kwerwo atĩa, karibu sana. Thank you. Nĩ mũngenagia mũno. Asante. Ũmũthĩ no Nĩgũtigwo na nginya henwa niĩ. mbaru Ndakira we. ndĩhaka mbaru karuma. Nĩoka mbaru karuma. Ĩ. Kaĩ mũkũrũ atĩa? Ĩ, nĩ ũndũ wa gũtheka nĩ ũndũ wa nĩ wakĩmenya ndĩkĩrĩ ona tũmĩaka. Karibu sana. Asante sana. Thank you mũno. Twakũmicira ira. Pio, thank you. Hata Ĩ. mimi niliwamiss sana. Welcome back. Thank you. Oh yes. Asante. Oh good. Kendehera rirori. Radi wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ, ndĩ na thayũ mũingĩ mũno makĩria. How are you doing? Yes. Kama kawaida, kama dawa, Jomo the Landlord. Andũ aya nĩ moĩ nĩ ũrĩ mburoti. Matingĩmenya. Nĩ maramenya tenant ũraingatire. Ĩni. No, arabu rĩ. Meciragia ndĩ waira. Kirire gũtheka gĩthemba ta kĩu. Arabu rĩ, Yes. tenant wa ũyũ rĩ, nĩ ararĩ athamio. Yes. Ararĩ nĩ ũiguaga kũhingĩrwo kahingĩrwo thitima, kahingĩrwo maĩ nĩ kũingatwo ũraingatagwo. Aya. Mũthenya ũrĩa aiguire nĩ rauma rĩ, twarĩ nako haha. Yes. Oire nduthi. Ũyũ. Atĩ tenant ndĩrengere thimiti kĩoro. Namenya. He ũngĩ wĩra gwĩkĩra thimiti kĩoro. Agaitĩrĩra thimiti ũkĩoro gagũburaca agaitĩrĩra. Arabu agaburaca tũmaĩ tũni. Thimiti. Ĩni. Agaitĩrĩra tũmaĩ tũni. Athire na nduthi nginya mũciĩ, akinya akĩndũmĩra mbica he has left. The house is vacant. Agekĩra. Ĩ mũndũ ũramũhoreria thitima. Ũkahoria thitima ndegũthama. Ĩ. Ũkahoria maĩ Ĩ. ndegũthama. Ĩ. Ũkaruta ibati rĩa bedroom Ĩ. Aya. ndegũthama. Ũgathiĩ ũgeciria atĩrĩrĩ, Ĩ. anga kũngiura rĩ Ĩ. nĩguo wega aurĩrwo kitchen. Ĩ. Ũkaruta rĩa kitchen Ndegũthama. Rũcinĩ ngĩinũka rĩ, hwaĩ-inĩ ngĩinũka rĩ, Ĩ. ngakora ngathĩha. Ngathĩ hau bedroom. Koguo mũkono iambataga na ngathĩ. Ngakanyĩra na nja. Ndakanyĩra na nja rĩ, Eh. ũkona kũndũ gũkũ no kũraingĩrwo, Ehe. no ndũramenya kũrĩa araingĩrĩra. Ndũramenya kũrĩa araingĩrĩra. Aingagĩra na ngathĩ, abu akamĩgucia na thĩiniĩ ta andũ a Kenya Power. Eh. Agakoma itanarenga thitima rĩ, athiĩ agekĩra duvet. Ona duvet. Duvet. Ĩ, na thĩiniĩ hakeheria curtain, agekĩra duvet ndirica-inĩ. Aya. Rĩu ngeciria no nduma. Ah, okay. Eh. Gatirĩ getĩka mũndũ gatirĩ kuo, tondũ abu nĩramenya nĩkaramenya nĩkaramenya show yakwa ndĩ kĩrĩa Eh. ndĩ gũkũ. Wĩ gũkũ. Kathimanagire nawe. Agekĩra inoro, makaruganga tene tene tene, mũtirugange capa, rugagai capa. Akaruga akaruga ranji thaa 7, Eh. ĩkinya thaa 10:30 rĩ, nĩ hĩndĩ marĩkia kũruga kĩ Sapa. sapa, na makoria thitima na magakoma ena stress. Eh. Rĩu ũrarĩramenya atitani Oire nduthi. No nĩ wakinyire wega. Yathire ngĩgucio rũkũngũ rũhuho nĩ makai ũũ, tondũ yathiaga wanuĩte. No nĩ wakinyire wega. Nderaga Nĩ wakinyire wega. nderaga ũcio mũndũ wa nduthi anja tũtikũgwa, Eh. kaba tũgwe, no ũcio ndagekĩre thimiti kĩoro. Otherwise you're good. I'm well. What about you? I'm good. I'm well too. I'm just wondering. Ah, what? Where are your spectacles? Ah, you mean this is the first time you are seeing this? Eh. No. Eh, meko macicie maria. I had them on Monday. Ndikuo gĩtau. Ndĩtega gĩtaũ nĩ nitũreka nawe show. Ngorwo na macicio maita merĩ. Yes, you must change this, change this, change the other. Yeah. Onawe koragwo na kĩrĩa ĩmwe. Nĩ kĩ? Kĩ? Kĩmenyi. No nginya ũkorwo na indo cia gũcenjania. Ta irĩkũ? Wamenya ũhana ũ? Namenya ũhana ũ? Eh. Namenya ũhana ũ? Eh. Hello. Ũyũ ũhana ũ na macicio maya? Na kau. Ndĩrageria gwĩka atĩ gũgwetha. Arau. Ana na Musa wa Gaterina. Oh, ĩĩ. Tondũ ti mũndũ. To mwatheka. Musa Katerina ti mũndũ. Kwani si yeye si mtu? Si ni mtoto wa Mungu tu. Ame wamuthekerera na akoragwo akue. Ako kĩ? We, muthekerere tu. Ame akoragwo gĩthũrai atakufuata. Ataku Mũkĩhanaine nake ũguo. Wagĩtheka nĩkĩ? Tondũ nĩ mwana na Musa wa Katerina. Kahena thĩna kũhanana. Ũyũ nĩatuĩkire CEO. Ĩni. We mũngĩhanana na Njirũ waya nĩ ũru. Ndingĩaga kũhanana nake. Nĩ ndatheka. Rĩu ũcio ũkĩra kũ na haha? Nikuuliza tu nimeuliza sababu watu wanasemaga Niĩ mnafanana. tũtingĩhanana, tũtingĩhanana Ni nake. watu wanasemaga. We nĩ ũhanaine nĩ ndĩrakuona, nĩ I ndĩrakuona. don't have a problem with You look that. alike with Musa Katerina with those spectacles. Yes, thank you. Yes, otherwise how was you yesterday? I was mourning. I was not good. Yes. Why should you ask if you know very well I was not okay. Kwani uko na attitude hivyo? Hapana, you know I was not okay. See, I'm just- I was mourning. Ati ananiuliza nilikuwa aje. Kwani you don't know I was mourning? I know you was mourning. How was the percentage? Idiot. Anyway, kaba ũguo woka tondũ gũkũ ndihetwo thayũ mũthenya wa ira. No. Nĩgatheka karake mwena ũrĩa ũngĩ kena icati ya madoadoa, cati hana draft. Rĩrĩa tũngĩkoma rĩu athiĩ gakome harĩa ũguo twethe nyota tũthake draft na cati ĩyo yake. Ana kena black and white kana piano. Inamia tũrageririe kwĩra Jeff gũkũ aria geithania. Gũkũ andĩke mohoro nĩ mageithanagia. Eh. Karauga Eh. ndikũrĩ na ndume igĩrĩ. Ndikĩaria na ndume igĩrĩ. Tũramũgwatĩria microphone. No menye nĩ kũrĩ watho gũtibatiĩ gũkorwo na dead moment on air. Eh. Karakirie ndagĩka igĩrĩ. Karauga ĩramia Kumbe gathe no gethũnũre karia. Hey, nginya kararũgama karanyita ũũ ta kombe ka mwana. Ĩ namenya ndiraria. Aya. Kakahũra sandũmandũ. Aya. Ĩĩ. Nĩguo gĩtaũ? Yes. Yes. Gĩtaũ ndũkagerie kuga ũndũ nĩ niĩ ndĩrarĩ gũkũ. Twĩna ũrĩa. No angĩkorwo ndangĩaria mũndũ wake tarakĩrĩ gũkũ angĩkĩaria atĩa? Aende. Aya. Naende. Hii ni company and we are a family. Ta rĩu tu niĩ tondũ mũndũ ũmwe ndanĩatĩra show ndĩgwĩkwo. Arathomire mohoro makagayu. Tũragire kũmwĩra changamuka bro, changamuka. Kanjĩra oh, we are mourning. Atĩ we are mourning. Eh, atĩ rĩu tata wa Joy nĩatuĩka tata wa Jeff Mũnga. Ira Tũtigĩte thayũ gũkũ. But thank you God atĩ nĩ wakinya. Ii, rĩu thaa ici no arie ndĩmwĩkĩre. Ah, rĩu no arie ĩ nĩ ekwetha comeback. Tiga tũrute show tondũ Mark George e gũkũ. Reke tũmwĩkĩre tu ageithanie. Ĩĩ. Tondũ rĩngĩ hihi no mũkĩenda kwaria nake. I don't have a problem. Eh, mũthee wa draft. Mũthuri thai. Thai. Kaĩ ũhoraga atĩa ndwari ũrĩa ũkwaragia mbere. Ekũiguaga. Mũthuri thai. Kĩrĩnyaga Rĩu rĩ, thai. rĩu kĩrĩa tũgwĩka tondũ ndona hena there is a bad blood between me and you. Yes. Ũrute ũhiũ waku ũmwe. Ehe. Twethe twethe tũthĩnjĩrwo nĩgetha Hapana Agĩe na si horohio. mnava hapana kũthĩnjĩrwo nĩ kĩrĩa no mũrũe. Kũgĩe na horohio. Nĩ horohio ya kĩ? Kathungura rutaga igongona. Nĩ Rĩu rĩu niĩ ndikĩũĩ kana nĩ ũhiũ waku ũkinyĩte ha. Aca nĩ ũnyite njata nyita. Gĩke atĩa? Oindo tothire. Nyita. Ũũ akĩhaka kĩrĩa. Mũndũ aigagĩrĩra ũũ oke atharie. Ĩ kwenda. Aje mũno wewe unakuanga Muoga. Ndoke athari. Kwani? Karehe na haha ndĩgathigithe. Joy takio twarire ũrĩa Jeff. Na gũtirĩ kĩanda. Jeff ũka mũhorohanie. Na gũtirĩ gĩa Okorwo nĩ horohio nĩ ĩkorwo nĩ ĩno. Oya karatathi kau. Gaka mũgĩkũnja rũmba njeti gaka ngwakũnja ũguo kona. Ai, Kai. Kai. Ah, mimi siwezi ambiwa hivyo. Kwanza unaitwa low budget. Mnamia mwana wako university. Na unaitwa low budget. Nataka nipigwe niuliwe mtoto wangu. Hapana huwezi uliwa. Ndå rĩu ndangĩiganie mwĩrĩ ta wa mũgĩkũnjo. Na umenye Jeff gũtirĩ kũringa ũndũ ũngĩũraga mũndũ. Eh. Nĩ kũringa ũndũ akũigua ruo. Tuĩke atĩrĩrĩ ndeto ĩno. Handũ ha gũtinda mbara nyene. Niĩ niĩ Jeff mena erũa nĩguo wĩkanua gũkũ ũtinde ũkiuga ndũngĩrũa. Jeff na ndainaguo we. Ũiguaga wahũra na ciugo haha. Jeff amejam. Jeff si hiyo ni Ũkĩrumaga vibaya. nginya matonyo maku. Ũkĩruma nginya matonyo make. Ĩĩ. Ũtangĩtĩkĩra ũrĩmwe ũhũrwo mbara ĩno ĩthire horohio. Reke ndeto ĩyo ĩkinye hau. No nawe. Hapana. Reke tũheane itĩo. Aca Joy Hapana. arĩkia show aikare kũu. Hakuna mashabiki wanasema kama ni kugongana mgongane history. Wewe nawe unapenda. Ati tufanye nini? Mgongane. Eh. Kwani mtashindaga hapa mkisema sijui nini? Haro. Jeff kwani unaogopa? Hapana Haro, wewe Jeff. ngoja. Jeff unaogopa? Sasa nitaogopa aje? Guy, fikiri baitika wewe unaogopa? Haro. Aya, Kende Abe usokie hii. Eh, naogopa. Haro Haya kwenda huko. Yatigĩirwo jeshi. Ĩndĩ nĩ mũjeci wa gwaku ithuĩ ndwaingatire mũndũ. Oh. Na ũrũme ũcio nĩ Eh, aingatagwo na thimũ. Rĩrĩ. Ũmũcete macicio. Rĩu akiuga atĩ njamba nditũ nditũ ũkoritũhĩra na haha tuone. Kai. Ũkoritũhĩra na haha. Nĩ igua ũrĩa Mark George ũyũ arero? Ndũigua. Mi siwezi ambiwa hivyo. Niĩ ona niĩ ndingĩrwo ũguo. Thiĩ ũritũhe. Niĩ ndingĩrwo ũguo niĩ. We jijaze ni nini? Hapana wewe. Ni nini wewe? Wewe mnaogopesaga mtu hapo. Thiĩ Jeff we tano nĩ Jeff harĩa. Jeff we are you ready? Ĩni. Ndũkarehe na haha ndĩgakũnja kũnja. Na ũmenye nĩ arathithina. Takarara. Thiĩ baba. Thiĩ. Tũragĩthithina mũno. Akĩruta macicio nĩ ũndũ wa security. Eh. Na ũke wĩkĩrĩte mahiga mũhuko tondũ ndahota gũkũhũra ngundi ũmbũke. Ũcio mũthuri wakwa nĩ wanaume mbere ya wanaume wengine. Enda baba. Thiĩ thiĩ thiĩ. Gathi kĩoro. Kau ĩ ũcio. Ũcio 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 ũrĩa. Mũthuri reke Ngai atũre Ngai. Tũtingĩhenererio ithuĩ. Ngũkĩte o ngeithi. Niĩ ona niĩ rĩ. Yes. Ndirĩ mũritũ. Okorwo he mũndũ ũhete gĩtĩo nĩwe. Tũraga wĩ mũrathime. Wĩ mũrũ wa maitũ. We na nyũmba yaku. Yes. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa twaragia. Twaragia rũthiomi rũmwe. Thiĩ wĩre mũhiki ũrĩa atĩrĩrĩ. Yes. Ithuĩ tũtingĩrũa. Thiĩ kũmwĩra ũguo. Thiĩ mwĩre ũguo. Tuigue. Tũigue. Amwĩka atĩa baba? Thiĩ. Aherete. Ndamũkora aturĩtie maru. Njara nĩ pole pole tũtingĩrũa ithuĩ tũrĩ amwe tũra rũthiomi rũmwe tunaulizana nini. Bas. Niĩ ndetĩkĩra ndahotwo. Thank you. Thank you. Tondũ tũratwandĩkĩirwo rĩu. Ndũkanaire karagita hunyu. Ndathi ndarũgarũga hau ũguo. Takataka mũbira ga tennis ta mũhorie ta mũhorie. Ndarũgarũga ũguo ta mũbira ga tennis. Anjĩra sorry sorry mũthuri thai mũthuri thai mũthuri thai. Ndamwe ndakũrathima my son. Jeff wangũithia mũno. Niĩ ndirĩ ndagũithĩka ũguo wangũithia Jeff Mũnga. Umeniangusha vibaya tena sana. Hata siwezi imagine. Unaniangusha aje? Rĩu nĩkĩ ndeka? Ndũngĩgũtha mũndũ ta ũyũ Jeff. Reke Aigua ngwĩre. tũgwĩtigĩra na mahoro ma hinahi. Ũrenda ũnyonage haha TV-inĩ igoti-inĩ mohoro ma hinahi. Atĩ ma atĩ wa Wĩthome mohoro. Mwandĩki wa mohoro Kwĩgũthitangwo nĩ ũndũ Atĩ ũkainamĩrĩra mũndũ ũkamwĩra nĩ sorry, kũguraria. niĩ wamakia mũno. Amakia makio jithaka nyimbo. Hebu nifanye job. Amenishtua sana ule mwanaume. Na usiwahi niongelesha wewe. It's over. Ndagũtigĩra job. We, kaba mwena ũcio. Kũrĩa mũgaitanĩrĩra. Kaba mũndigĩre mũgĩkũnjo rita rĩrĩ. Akĩenda gũkĩnyumania no sawa. Tanda sana Mark George. Mutumia murogi. Ate. Mutumia. Rero wega rĩu rwakwambia show. Thank you Mark George Musapiri, tunaanza na hiyo. We. Sasa. We. Nĩkĩ? Ka aya. Kwacokia bĩnda thĩ. Thi, tũtirathikĩrĩria nyĩmbo icio. Wathiĩ atĩa? Yaani niĩ nĩchochere bara wagacoka ũkambia na rwĩmbo ta rũu. Ka nĩ rũru. Nĩ rũru. Kwani hii timu inakuanga aje? Mnakuanga against me. Why? Like mimi mnatakanga mimi Oh. feel yani ni GBV, gender nini? Based violence. Kwa hii suri. Wanaume wanne, watatu, watano. Kwa hii Na suri. mwanamke mmoja mnacheza. Juu nimemwambia ati acheze hii nini? Hii uende uchapo we. Tunachezea mashabiki. Kama Hapana, George. mimi hataanza na hiyo. Tũrahoria nginya studio ĩyo nĩ ahora. Nĩ ahora. Nĩ horu. Andũ kĩambia na rwĩmbo ta rũu na kaba ndahorie yothe yothe. Hi, we nawe ũrakia okorwo nĩ bandi ũrathaka. Tuli sino. Wewe naona badilisha wimbo ya nini? Anza na hiyo. Baba ithe wa Kamaki. Inoros Finest DJ Mark George Msapiri nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix, twende sana. Inoros Finest DJ Mark George Msapiri. Twamenyanire nawe kanguda kwina jamu ndari na gatuthi gakwa wena wena ngari yaku jamu ya ingũka ngĩgũtha ngari yaku na thutha wanjĩrire weka kando amanite makarau watoni tũtikamenyerane wĩ mũkũrũ kũrĩ maitũ kuga ndĩ ndereba yaku ndwaigire ndwarithagio wendo watoni tũtikamenyerane wĩ mũkũrũ kũrĩ maitũ kuga ndĩ ndereba yaku ndwaigire ndwarithagio wendo. Karatina Boys Band. Keepers. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Juma ĩarĩ no ndũrathumbũra ngoro yakwa ta tondũ njiguaga kwa mwaria gũkĩũra kwa Wamukiri korire tende niĩ nĩngwaria Wamukiri korire tende niĩ nĩngwaria Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua MC Kamau Warugai nonaga mukarabati hapo Mutumia ũyũ acokio kwao Tondũ mũingatwo na njũgũma no agacoka Kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme Kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. No nduthindira kuwa aria wandigire Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Iwange sindwetie umba ungore Ikamaki singi undura mbaru Yagite ngiribote mũhuko Ndiakĩrĩona ndianyita na gũte Ndiagĩte ngiribote mũhuko Ndiakĩrĩona ndianyita na gũte Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe Ngiri yakwa mandu nyumbanĩre Bendera yarĩkie arũrũkio Nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. ngĩhurũkwo wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩndĩa tũtandũkane wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩndĩa tũtandũkane wendo wa thikũ ici nĩndĩa ngũrĩre ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu Samburu na wĩra Jaki wa maitũ Gĩkũyũ nĩoigire mahũna mũno wemenya gũthondora ta Ngai ndakone tiga kũngeithia tiga kũkuhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kuugĩrwo mbu tiga kũngeithia tiga kũkuhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kuugĩrwo mbu kaĩ gwathire atĩa kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakoragwo na warĩ baconi mathiaba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ mathiaba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ we. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Waingĩraga kĩrabu karigwo gũikara ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi rĩu ũkĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ ndĩmoĩ wega kĩromu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa eĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa eĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaĩ gwathire atĩa kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakoragwo na warĩ baconi mathiaba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ mathiaba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ndĩraigua ta ingiuma thĩna thiĩ ngaikarage kwa mweri nyambe njeherere andũ arĩa me ngoro ta cia mũrũthi arĩa matendaga kuona mũndũ ũreũkĩrĩria ona ũgĩcamũra mũtwe kaba mendie mwana ũthĩne karigwo kamena gatĩa na matiĩtuĩka mũrungu ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndahĩnja ũgatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko Maina wa Two Bros ũrĩa ũgacoco kĩgumo. Ngũria kaĩkaine tanahurũka tigire rũciaro andũ a mũhahĩ na wĩiru gĩtokoyanio gĩa ciana mũndũ mũtangĩaria mothe gũkinye rũciataigĩte Ngai tondũ ndĩ mũhoi ndũkanahe mwana ta ũyũ ndikana gũthenjũrage baba nyune watho waku ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndahĩnja ũgatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko. Wazi wazi. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Twacemanire nawe ithĩnjie mwathiaga rware kĩangwacĩ na niĩ ndathiaga makutano-ĩ njoe cia moya ngagũre mũcere tũkĩoyana magahiyoyoyo kĩgĩa rendi ĩngari ĩgĩkũra hau hau tũkĩambanĩrĩria marahiyo marahiyoyoyo tũkendana tũkendana ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici-ĩ ũkĩnjĩra wĩtagwo karĩmi-ĩ mwarĩa mĩrũ mũgĩthamĩra rware ningĩ waciarĩtwo wĩ wa mũmwe mũtiarĩ ũngĩ warĩ irigithathi na Akĩinganda ndũngĩnjĩra Wombirwo nĩ Ngai ũtarĩ thirĩ Maraiyo Maraiyo yoyo tũkendana Ndaenirio nĩ ũthiũ ũiĩya Ndonyiarĩ Ngai kĩnjũraga Tũmithĩko twaku nyaga itimũ Na ngĩtua itua nĩ ndona wa maisha. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Igakonuma rĩngĩ reke njinũke na ndũkangũtheria korwo nĩ ũĩ Ngai. Mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ. Ndĩrakũrora ngono ana taiti ĩhonokagie ĩgacoka kũrĩa mũhonokia. Gũkũ nĩ Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhingia ndarĩ na bata na mũciĩ. Ĩni mwendwa. Nyakambirori ngĩkũhingia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga kĩrĩa ndatigĩtie thĩ no no kũgĩa na mũciĩ. Nĩ wanjire maiyo ta ũrĩa Adamu aĩngĩcindwo nĩ Hawa akĩingĩra ũgwati-inĩ ngĩkundĩra karĩtika ngoro yakwa wawairimũ ngĩhana mũwakũri wa bunda. Nĩndigagwo nĩ thaa taririkana Jeni mũirĩtu twendanĩte twĩ ithuerĩ ndĩramwethanga mwaga tũraga twĩ hamwe harĩa arĩ no niĩ ndĩ na rĩu nĩatuĩkĩte wa kwaga ngoro-inĩ ndiramwona citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi ndũkamake rĩngĩ ngoro yakwa ngũigua mũtumatumo ciranĩro cia wendo wendo niĩ nĩngũhingia tũrĩa ngũinaga switi ũrĩa wakwa tũtũranie na wendo. Ndanoga ĩndĩ gũtũmana amu ndatũmana mwĩranaga atĩ nĩ ũrimũ ndikĩmwethaga ĩndĩ ndĩkũmenye ndikĩmwethaga gwakwa na no nyende kũmenya. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ndanoga ĩndĩ gũtũmana amu ndatũmana mwĩranaga atĩ nĩ ũrimũ ndikĩmwethaga ĩndĩ ndĩkũmenye ndikĩmwethaga gwakwa na no nyende kũmenya. Nĩndarũgamia icera rĩa gwakwa ngorage mũtumia iromo ihana kĩrĩma na ndorĩrĩria ĩnyenjere ndeto ngĩrwo atĩ nĩwe ũgũkĩte kũhũra makara. Oi, kĩwe makara, kĩwe makara uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania. Oi, kĩwe makara, kĩwe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero. Njũgũna wa Thĩka wa maitũ Ndũng'ũ wa Karanja Kabro nĩnyendaga gwakwa ĩ mũtumia ũyũ na nokĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ nayo gĩtuĩka ĩ mũkinyia ũhoro ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũhikie. Akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ rĩmwe nyonaga ĩndĩ kahinganie mĩcĩbũ mũciĩ wakwa njũranwo na inegene. Oi, kĩwe makara, kĩwe makara uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania. Oi, kĩwe makara, kĩwe makara ndĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero. Waje. wakana nĩwe wanjanũrire akĩnjĩra Paũlũ wa Jeni kau karĩ gakwa Mwai Karolina mandago gĩthĩnji. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msafiri. Kia mami Noi Igane maoro monde ise indirara ciande wakana niwe wanjanũrire akĩnjĩra Paũlũ wa Jeni kau karĩ gakwa Mwai Karolina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa Jeni. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Ahana mweri ũrĩ kĩmakia karuruta nyanya iganjo rũcinĩ na mayurĩirwo tũgũrũ thiboti maitho makirĩndi tũmĩromo twega kamwĩrĩ kaigananĩirie ngithio gaka nĩ magambo. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũnga nyoni njũru na gũtirĩ ũrota gĩkĩhuna no ĩgĩciara. Iga nĩ rĩmwe maica magonyanagia mũndũ ũgekora gĩture Ngai nĩ ũtarĩgĩrĩire. Tigũkĩgona kana hihi kwaga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ. Ũhĩngĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkora ekoraga. Mũthuri wa thũkũmĩte mbeca na kĩo akĩona agũre mũgũnda akagaĩra njiarwa akĩenderio nĩ kambuni ĩmwe atamĩtuĩrĩtie ekacanji agĩkora warĩ wa kũngira. Gũkĩgona kana hihi kwaga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ. Ũhĩngĩcwo na gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkora ekoraga. Okotengerete ngeithi-inĩ cia Ngai nyina wa Nyakoimbĩ gwatwo atĩrĩirie no tige kũrĩra tondũ nĩ wateirwo niĩ ndateirwo tene yũka tũmanĩrĩrie na no twakĩrĩtwo nĩ John Ndemethiũ tũgũtũrwo na muoyo andũ aitũ ti kĩbandĩ ũkiuga nĩ wana nĩ wakĩrũkunda ũgoka tũrung'ĩci ũtũũro ũrĩa ũharaya. Tagwa DJ Mark George Amusapere arathi na mbere na gũtũtukanĩria nyĩmbo mwaki mwaki ĩtigarĩtie ndagĩka 7. Niĩ ndĩrarĩ oho ndĩraikĩrio mbembe ndĩraigĩra itara thutha wa mĩaka ĩna ona agatakũrĩte ndĩronio kĩũndũ ndona agatarĩrwo. Na no wega ngũririkanie tũnyitane na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa walk ya Citizen Digital DMI Diabetes. Walk ĩno ĩgatabanio tarĩki 12 mweri ũyũ wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ kĩa Carnival na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cigomeirwo nĩ mũrimũ wa cukari. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt ya arĩa DMI Center Jadama Place barabara-inĩ ya Ngong na taũni ya Nairobi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0722 755 828. Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services ũnyitanĩire na Kenya Diabetes Management and Information na nĩyo ĩragĩtwo DMI Center na tũrauga step out for children with diabetes inspire hope. Nyina wa Nyakoimbĩ tiga kũgirĩka Njoke ngũrie nyina wa Nyakoimbĩ. Nyina wa Nyakoimbĩ wĩhokeire ũ ciana ciaku. Ithe wa Nyakoimbĩ wĩhokeire ũ mũndũ ũrĩa wendete mũno makĩria gũtware kũrĩa wendete, ithe nĩ wĩra-inĩ Kana kũrĩa guothe we mwenyewe ũrenda gũtwarwo. Rĩu thaa ici tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20 425 onawe ũkuona ũcamba. Tugaga We Go. Let's go. Let's go. Ndagĩka nĩ 5, let's go. Arĩria atumia matũhe gĩtĩo mamaga gũcenjia maitũ no gũkuma na no twakĩrĩtwo nĩ John Ndemethio ũtũrona muoyo andũ aitũ ti kĩbandĩ ũkiuga nĩ wana nĩ wakĩrũkunda ũgatũrung'a ici ũtũũro ũrĩa ũharaya wamwea nĩndiathĩka wainaina wa maitũ ũgoka ngũhe kiugo ũgũcokera mbũgũ wa maitũ ti ũrimũ tondũ nĩ wateirwo nĩ ngũkũhe kiugo wendo no ta mboga ĩthiĩ ũkahande kũngĩ na no twakĩrĩtwo nĩ John Ndemethio ũgũtũrona muoyo andũ aitũ ti kĩbandĩ ũkiuga nĩ wana nĩ wakĩrũkunda ũgatũrung'a ici ũtũũro ũrĩa ũharaya. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Times 30. Nĩ wame Wairimu rũgama kwarĩrie nĩ niĩ wame ũrĩa mũthamaki nduire ngwendete ĩndĩ ngaconoka nĩ ũthaka waku ngaigua kinya kinya korwo wetĩkĩra gwĩtanio naniĩ kwaria makairĩtu niĩ ndingĩkenda ũngĩ ũthaka toĩ ngima njangĩthakĩ nguonaga ngariri matakageye wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩagwo thako takĩiguaga. Jemo wa Justice jamaa wangu ũkawarĩrio we mani Wairimu rũgamũthikĩrie ũrenyũra ngaigua ta ingĩgũrũka korwo wanyenda ndirĩ ũndũ ingĩrega ona gĩthĩinĩ niĩ ndĩthiaga korwo wetĩkĩra niĩ no ngwĩte baby auti ndĩgũtwarago mũthenya ngũgũbuata nginya ũrĩ njĩtĩkĩra nguonie wendo tarĩ wonio nĩ ũngĩ wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabogotha ko tangĩiguaga. Benito ngakũrĩha na kĩndadi salimika sana ũnyorokete kũnyoroka ndia rora gacuĩrĩ kũrũngara wega kotangĩtĩkĩra kũũre gabica ndakinya nyũmba nyone ta twĩ hamwe ngũigua kĩgĩmbĩ na nĩguo rĩarire kotangĩigua thama ũthikĩrĩrie ndũkĩhe namba ndakinya kwarĩrie tae ngoro yaku wone ndũkerira wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabotha kotangĩiguaga. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ndona tarĩ rũtoma wanjarĩria ndamenya ũrĩa njiguaga ndakuona rĩrĩa ndakuona ngaigua ngunyĩrĩrĩ kwa mũndũ nĩ ũmwe reke ciũkũrane nĩ ndakena nĩ kũigua ndũrĩ mũndũ ona korwo heho niĩ ndiratahũra ũthaka toyo niĩ ndingĩtiga Wairimu nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabotha kotangĩiguaga. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Thank you DJ McGeorge Msapiri, asante tena sana. Nani mwingine wewe? Na leo wewe ni mnoma tena sana. Thank you. Hakuna menya rĩu ndarĩkia kũnotisa no nĩ itarĩ na kĩndũ kĩerũ ndona mũthĩ wĩna hudi njerũ thoguo ena nginya ngi njerũ Atera? Kĩatindire akĩũrũra gũkũ. Mbona una nyaboga? Nyaboga hizi si nyaboga. Hizi viatu hizi. Tago nyaboga. Bado utaniletea? Naweza kubringia bro. Siendetwo mũno nĩ Maathai ici ciũragio ũkĩ. Unajua sasa hii itaisha hata nitaiacha tu hadi. Ukikufa. By the way, haina ishigi tu. Hizi nilibai. Yaani lazima utaje hivyo Joy. Unajua huyu ni hater tu. Amesema ataziacha. Sami, Zile zikiwa ndogo. Cheki huyu mudhi. Unakuagaje? Ati mudhi. Huyu mudhi anakuagaje? Kwani hii ndula unaonaje wewe? Hebu mulika hapa tashi. Ĩtagwo nyaboga. Hii ni mnyama bro. Ĩyo nĩ nyaboga ya tũthuri tũrĩa tũhendagia atumia ao. Hii sasa mendete tũracu tũtũ mũno. Hata huwezi nifuata nikienda hivi. Utadhani ni gari. Kwa mchanga. Ukienda mbio. Huwezi jua. Utadhani ni gari liko hapo. Huwezi nifuata hadi. Kana na mũndũ rũme ũrekĩra tũratũ tũtũ. He's a serial cheater. Yes. Why are you typecasting? Enda tuhatharangire tuhana thari tenant ira rathamire gwaku kari turatigitwo ndire ndatuona. Usirudi kuambia watu wangu watu personal story yangu. Niwaambie story zako personal. Wewe utakangi kwa zako ziambie wana lakini za wenyewe unazipepa. Sisi juzi je hiyo na ikiatu na kuna tena. Unajua viatu zangu zote. Kuna tenant ametoka kwa nyumba yako. Sasa unataka KRA wakuje ndio wakuje waniambie ni mimi ni landlord. Nakuagaje wewe mudhi? Kivuta mandukulu zako usikuje kunileteaga hapa ma story zangu ma personal personal. Naweza kuvaa. Nitakuvaa bro. Mimi ndo naita bro. Yeah. Hebu tuende kwa tibu ya ma news. Na ule mbaba pale. Akienda na kemwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho matemo ma mohoro. Kamĩtĩ ya bũrũri ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KNCHR nĩ yũrĩtie maabitha borithi marũmagĩrĩre watho rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Atongoria kamĩtĩ-inĩ ĩyo maugĩte maabitha borithi mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki nĩ gatiba wa kũgitĩra Kenya o ũndũ ũmwe na indo ciao ĩndĩ ti kũmatharĩkĩra na kũmoraga. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo ndagĩtarĩ Bernard Mogesa akĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu augĩte atĩ katiba ya bũrũri ũyũ ndĩtĩkĩrĩtie mũndũ o wothe kũraga ũrĩa ũngĩ, no agathiĩ na mbere kuuga atĩ he bata wa arũrũngani onao kũiga thayũ rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ marĩa arauga matiagĩrĩirwo kumĩra. But then we advise the citizens that demonstrations must be peaceful. What we have noted in the recent times is that the demonstrations have turned very harmful. We have seen destruction of properties beyond magnitude. We have seen, people dying. This indeed shouldn't happen. Demonstrations should be peaceful, and of course the security agencies must provide the requisite security and also do this within the law. Katiba inatetea maisha, right to life, and basing on that, the constitution does not allow anybody to take the life of any citizen at all. So we confine ourselves within the constitution that the right to life is sacrosanct and it must be protected by all means. Mogesa arĩtie oro rĩrĩ atongoria amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu manyitĩte mbaru watho ũrĩa ũrĩkĩtie kũrutwo nĩ President William Ruto wa kũũria maabitha a borithi kũhũra ekinaĩ rithathi magũrũ arĩa marĩnyitĩkanaga magĩbora indo ciene hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Julius Ruto nĩ mũmbunge wa Keses. Na juzi wakati maaskari walienda kupigana na wale wahalifu walibomoa maduka, tukasikia watu wanasema mnapiga risasi watoto wetu. Sasa kani ni watoto wenu, kani ni wahalifu ambao wanaenda kuiba maduka? Lazima tujibu hapa ndio tuendelee mbele. Na tunakubaliana na rais, jana ametoa amri, tunamuunga yeye mkono 100%. Wahalifu waadiliwe vizuri ili uhalifu ukome Kenya na Wakenya waendelee mbele. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Akenya no mathiĩte na mbere na gũkũmithia ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũũria maabitha a borithi mahũrage arũrũngani rithathi cia magũrũ hĩndĩ ĩrĩa manyitĩkana magĩthũkangia indo ciene. Na mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aikari maugĩte nĩ kĩeha kuona president akĩruta watho ta ũcio oro rĩrĩ abatiĩ gũkorwo akĩgitĩra mũingĩ wa bũrũri, makiuga andũ aingĩ nĩ makuĩte thutha wa kũhũrwo rithathi cia magũrũ nĩ maabitha a borithi, na ũguo mwerekera ũcio wake waya gũcũngĩrĩra Akenya aingĩ makĩria kũragwo nĩ maabitha a borithi. Andũ arĩa marahũra nduka cia andũ nĩ ndikuga magĩrĩirwo kũhũrwo rithathi, magĩrĩirwo kũnyitwo tondũ ĩyo nĩ mĩkora. Angĩkorwo mũndũ athire maandamano athiĩ gũbora rĩ, andũ acio magĩrĩirwo kũnyitwo na monano na kĩwatho, no ti kũhũrwo rithathi tondũ thirikari nĩyo yagĩrĩirwo kũiga security. Nĩ ũndũ wĩ magigi ona kĩeha kĩnene mũno gĩa tũgũmĩra ta bũrũri witũ wa Kenya. Kuona atĩ mũtongoria ũrĩa ũcagũrĩtwo na agacagũrwo atuĩke wake wa mbere nĩ wa kũrora na gũcunga indo cia mũingĩ na o hau kũmenyerera nginya mũingĩ ũcio nĩ acio arauga mahũrwo rithathi. Koguo tũngĩenda kũũria atĩrĩrĩ, with immediate effect president nĩ abatiĩ kũ withdraw tondũ akĩoya Bibilia ehĩtire na akiuga nĩ protect indo cia mũingĩ o hamwe na maisha mao. Rĩu mũndũ ũcio acokete akauga andũ mahũrwo rithathi cia magũrũ rĩ, kaĩ ona Rex Masai nĩ akuire na ona gũkua gwake nĩ rithathi ya kũgũrũ ahũrirwo. Koguo rithathi gũtirĩ handũ ũtangĩhũrwo na ũkue. Koguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũrakarĩtie mũno. Kumana na mathĩna marĩa Kenya arĩa mathiaga kũruta mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja na mũno makĩria mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu matũnganaga namo, rĩu thirikari nĩ ĩkanjĩte marũa ma maejenti arĩa makoretwo magĩtwara a Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja matekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yathĩrĩirio. Mwandĩki mũnene kana mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biako nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio, akiuga thirikari nĩ ĩthondekete rũrenda rwa kũhotithia Kenya othe arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja kwĩyandĩkithia nĩguo thirikari ĩkahota kũmenya kũrĩa othe marĩ na nĩ mawĩra marĩkũ mararuta. O rĩrĩa aingĩrire anjĩrĩirie thirikari yake rĩrĩ, nĩ abomire State Department ĩtagwo ya diaspora, na State Department ya diaspora one of its obligation nĩ kũregister andũ arĩa othe me nja nĩgetha tũkamenya ng'ani ekũ, e bũrũri ũrĩkũ na nĩkĩ areka. And the other thing department ya labor yekire nĩ kũ deregister agency iria ciarĩ fake and bogus, itũmaga andũ nja ikamateanĩria na kũu nja. Andũ acio they were freshly registered nĩgetha tũgakorwo na genuine people, na andũ arĩa othe me nja rĩ, they have been encouraged to register with the government nĩgetha tũkama protect. Na nĩ mũraririkana recently kũrĩa kwarĩ andũ marĩ stranded Myanmar, na State Department ya diaspora ĩnyitanĩte na ĩno ya labor manyitanire na magĩcokia andũ aitũ witũ. Mohoro maya na mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu ũkamamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ ũrĩ wona ũndũ ũyũ kana no niĩ ndĩwonete atĩ handũ hothe harakwo barabara kana hararutĩrwo wĩra barabara-inĩ no nginya honeke mũtino. Mahĩtia nguga ti marĩa makoragwo makĩruta wĩra handũ hau tondũ nĩ makoragwo mekĩrĩte imenyithia ironania atĩ hena mwako ũrathiĩ na mbere. Ngũkiuga ũũ, hĩndĩ ĩrĩa twakuhĩrĩria handũ hena mwako wa barabara nĩ wega tũrũmĩrĩre imenyithia iria ciĩkĩrĩtwo na twĩke ũrĩa iratwatha twĩke. Twarũmĩrĩra mawatho maya nĩ tũkũranwo na mĩtino ya barabara icigo-inĩ ici barabara ĩrakwo. Oho nĩ wega ũtwarithie ngari yaku na ũmenyereri mũnene hĩndĩ ĩrĩa wakinya harĩa barabara ĩrakwo na nĩ haitĩtwo kagoto karĩa gaceke tondũ gakoragwo karĩ ũgwati mũnene ũngĩtwarithĩria ngari yaku hau na thibindi nene tondũ no ũkore ngari yaku ĩtete mwerekera na ĩgaragare. Mĩako ya barabara no nginya ĩthiĩ na mbere, kwoguo nĩ wega twĩtĩkĩre gũthiĩ kahora hĩndĩ ĩyo barabara ĩrakwo nĩguo tũranwo na mĩtino na nĩguo rũciũ tũgakenerera gũtwarithia ngari citũ barabara-inĩ njega. Ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Ĩ hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nyitanĩra na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa woko ya Citizen Digital DMI Diabetes. Woko ĩno ĩgatabanio tarĩki 12 mweri ũyũ wa 7 kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival Nairobi, na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI Center, Jadala Place, barabara-inĩ ya Ngong'u kana taũni-inĩ ya Nairobi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0722 755 828. Citizen Digital DMI Diabetes Walk ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services ũnyitanĩri-inĩ na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes. Inspire hope. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya ũtambia wa thitima rungu rwa mũbango wa Last Mile, tabarĩra ĩrĩa ĩrugũrĩtio gĩcagi-inĩ gĩa Kariko-inĩ Kangai, gĩcigo mbunge kĩa Mwea, kaũntĩ ya Kirinyaga. Thirikari ĩgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 500 gũtambia thitima thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtanyihĩire 612. Bengi ya Thĩ nayo ĩgĩtanywo kuongerera makĩria ma mirioni 112 thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Mwea, na kĩrĩa gĩkũgunĩka na njĩra nene na mũigana ũtanyihĩire mirioni 100. Turenda gu connect nyumba 6212. Harĩ icio 6212 nĩ project ĩno ya Kariko-inĩ, na project ĩno nĩ ĩrakava andũ 2227 na kanitha 2, ũguo total connections igũkoire 229. Project ĩno ĩno tuoka kũ launch haha mũciĩ wa Kariko-inĩ nĩ worth 12.7 million shillings, na njuge twĩ gũkũ mũciĩ wa Kirinyaga. Kirinyaga arĩa matagũkinyĩrwo among the 6212, twĩna mbeca ingĩ ikwambĩrĩria projects tũbandĩtwo nĩ African Development Bank. Nĩ tabarĩra ĩtũgĩrĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwea Mary Maingĩ, akiuga nĩ kũgacĩrithia mĩikarĩre ya kana nĩ kũgacĩrithia mĩikarĩre ya aikari a gĩcagi kĩu, kũrĩa nao atongoria aya maraumagarĩtio nĩ mwandĩki mũkaru maũndũ-inĩ ma nja wa bũrũri Jacqueline Njogu, ũrĩa ũkinyĩrĩirie tabarĩra cia rũhonge rwa hinya wa kũhũthĩka na igũtura mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Mũingĩ gĩcagi-inĩ kĩu kĩa Kariko-inĩ nĩ ũtũgĩrĩtie tabarĩra ĩyo. Ũyũ nĩguo mũthenya wao wa mbere wa kuona ũtheri. Rĩu ona mũtumia yava gũkũ gwake aranjĩra maguta marĩa ararĩ namo ma tawa ona nĩ aramateire. Ciana itũrĩte gũkũ irĩraga maithori cikĩthoma, rĩu cikathomaga cienda kũthoma nginya kĩroko, no kũbũra switch na kũbũra switch on na off. Tũtũire na mathirikari maingĩ biũ, ĩno tiyo thirikari ya mbere, na rita rĩao rĩa mbere kuona thitima, kuona thitima Kariko-inĩ nĩ rĩu tũna thirikari ĩno tũnayo. Tũna project 28 no Mwea gũkoretwo gũtiganĩirio na thutha ũrĩa ũtarĩ wona. Kwagwata stima na antu ana betu bomba kuthoma ande bakomba kuthithia ate compete in the global labor market, kana bakona ngugi na aja Kenya, kana bakona ngugi nthiguru-ini cia ome, kana inya bagwata stima na ndio ketha tukomba gwikira into ja internet. Ki wagakono nĩ tũtũrĩte na mathĩna maingĩ gũkũ mũno, tũtũrĩte ndume-inĩ, na rĩu nĩ twakena mũno nĩ kuona atĩ thitima iria tũtũraga twĩragĩrwa nĩ thirikari icio ciothe itũrĩte kuo nĩ ciatũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ ministry ya thothaitĩ nĩ ĩkũmba kamĩtĩ ya ataramu na nĩguo gũkorwo ĩgĩthũrima mawatho marĩa maramataga sacco gũkũ bũrũri-inĩ ma mwaka wa 2008. Maya mokĩte kumana na ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũcenjia kũrĩa nacio sacco itiganĩte ihagũkĩte kumana na ũrũgamĩrĩri mũru. Nĩ ndeto ĩhithũrĩtio nĩ minista wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya akiuga makĩria ma birioni 13 cia sacco itiganĩte nĩ inyuĩte kagera kumana na ungumania oro hamwe na ũrũgamĩrĩri mũru. Oparanya arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria gĩceceni gĩa kũnogora ciĩga thĩinĩ wa thukuru wa borithi Kĩganjo kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Since 2008 up to the moment, we have had so many changes within the environment. And I'm hopeful that as soon as that committee of experts is over with their work, we are able to have a strong SACCO movement in this country. Ngorono ya wonjoria. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo na nĩyo ĩgũtũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thank you. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Oya Gordon nyamũ ĩyo, Gordon arĩ. Gordon. Oya nĩ tũrĩ kũingata we ume gũkũ na ũthiĩ biũ. Tanenehia biũ. Haya. Kana nĩ tũrĩtherũkia gaka. Kanyua No kahora. Gaka. Arabu nĩ nĩ kerũ. Hey. Nĩ very fast. Nĩ Jeff Munga. Jeff Munga. Rĩu eh hau. Hi Jeff. Nĩ exaggerate. Hi Jeff. Oh. Jeff wĩ hau. Hi Jeff. Hi. Jeff, how are you? Thank you. Tũrakuona wega wĩ hau. Tokĩra. Jeff tokĩra ĩ. Sasa muikare. Sasa muikare hau ikare. Hanini tu. Hanini tu kidogo tu. Oguo hana. Eh. Kiria draft ciaku. Okay, ikara hau Samu witũ. Tuhete Samu gĩtĩo. Nena mũgambo mwega. Hau noho Samu. Asa ni yani hau. Hau noho. Ah. Ũngĩringithania. Samu wĩ mwega? Ndĩ thayũ biũ. Andũ nĩ makenio mũno nĩ mũgambo waku. Nĩ wagwethera ciana mũtu. Na nĩ wamethera biũ. Rĩu kaũndũ karĩa tũranyita rĩ. Ehe. Nĩ hau noho Jeff ũikarĩte. Rĩu tauma. Jeff ũikare. Tondũ rĩu no ũrehe na space nene gũkũ mĩanya mĩanya-inĩ. Hey. Hey, Jeff. Jeff araihũra hau pa. Na nĩ mũgũtigana na ithuĩ tafadhali. Twatiga. Mũtigane na ithuĩ biũ. Mũikare na kũu. Gwa programming ithuĩ twĩna gũkũ editorial. Jeff aroneka ngũbia. Samu ikarĩra hau aroneka nginya iratũ. Aya. Samu araiyũria nginya ena nginya headroom. Ũrenda kuga Samu ikarĩre haha aroneka tarĩ cina tabu. Ngai. Kana nĩ atĩa mũrageri kuga? Ndekerete kinya hau. Mark George twende kazi. Asa ke Samu acoke arere mũico andũ matinona wega. Samu Samu arehe mbara. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Narok thutha wa maabithaa Ngai Ngai ũyũ mũthuri nĩ athũkire nĩ atwĩkĩrire nginya mohoro. Akuhĩa mũno. Mũthuri ũcio nĩ araiha. Ageithio nĩ arĩa me mĩtambo-inĩ. Arĩa mageithie wa draft. Rachel Jenga e mĩtambo-inĩ. Ageithie Jeff. Ekora mũra ya Joan Shikegwa. Ageithie Samu. Pesh Njeri. Jeff. Mũndũ ũgĩtwo Kariuki Mũcũthi wa Kathambi. Gordon. PK wa Mso. Mark George. Mark George gĩciamũkĩrwo nawe rĩu. Nĩ rĩrĩ tũrarĩa makĩria mĩtambo-inĩ tikuga atĩrĩrĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe andũ kũu marauga atĩ tũtiramatambũra. Matambũre. Tũtikoragwo na ũru nao, si ndio? Nĩguo. Eliud Gakuya, how are you doing? Esther Wairimu nake kĩrĩ mĩtambo-inĩ. Samora, thank you so much. Jeff nĩ mũraihu. Tia gũthũkia kĩrĩa momentum. Kikedi Stefano, how are you doing? Uncle Bogo naenda kuona na mũndũ witũ mũndũ witũ Max Lawyer arauga Mark George mix iko tamu tena sana. Kwĩna andũ emwe mwena ũcio harĩa ha DJ Mark George harĩa Facebook. Yes. Thengi mũno arĩa marathiĩ na mbere na kũnifollow. Yes. Ndona Kagenyi Malimali, mũno Charagita Nyandarua, mũndũ wĩtagwo Roger Wanyama, Jemrata Joseph Kasa, na mũndũ wĩtagwo Freddy K.E. Nyandarua flyover sema ako confirmed kabisa na boro wa pipeline. Na ni ka mũndũ wĩtagwo Wainaina Biggie mwena wa Kasarani, thengi mũno na Kim Raise mwena wa Mwiki, na boda boda ciothe ci harĩa mwena wa Mwiki harĩa Jerry House geithika imana. Kama wa maspika na kene kugeithia tena sana. Ndagithika. Na Tamek Njoki na Joko kwenye mitambo na Esther Du. Ngoge Rockstar, thank you. Muikia Muthoni, asante tena sana. Asante mundu wĩtagwo Anne Wanjiru wa Mwiruri. Nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa mũtambo, asante tena sana. Nĩ kũiyũria ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩa Vanessa Wairimo mwena wa Facebook Live. Asante tena sana. Okay. Atĩ ndikahutie Jeff rĩngĩ. Aranyũtigithia. Ndĩramwĩra ihũre kamera. Jeff is protected by the law. Inooro's finest, DJ Mark George Msapiri. Nduthake Ngai. No mama sana. Sha sha. Inooro's finest, DJ Mark George Msapiri. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Wa wa jiko ne kwa kwĩ indo ciothe cia thĩ kwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa ndigwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ kwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa haiya kũrũga kwa Wanjikũ nĩkwendete na ngoro yothe haiya kũrũga kwa Wanjikũ nĩkwendete na ngoro yothe. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Onanie wakio inota kũrita ndokane nyonaga ta kũrĩ mwene ndoria ngero akuire ndĩ ya bomu na nokĩo kaingĩ itendaga kũrara oi ndekia na wone gũkũ ndigacoka nĩndekunya gũtũ na ndigacoka oi ndekia na wone gũkũ ndigacoka nĩndekunya gũtũ na ndigacoka. Angĩkorwo ndũrĩ mbici kana cuta cigĩthũrai ũtũrĩ ũkone gacomore gatuire mani witũ kũrĩa kapuro micirũnji ciamatagwo Kamau athondekete kaĩ akairĩtu na rũthĩgĩke atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kurubu andũ makamũikĩria maciringi Kamau promise. Nĩwĩtĩkia thĩ nĩrĩ mwene tũkũmũkora kĩhingo-inĩ gĩthako ya ritĩrũ taũni atĩ nĩkĩte thimiti-inĩ tondũ Nairobi nĩ andũ aingĩ ndaraga macambĩki athondekete kaĩ akairĩtu na rũthĩgĩkia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kurubu andũ makamũikĩria maciringi. Musa Musa ũrĩa cuta cigĩthũrai. Kĩrĩa gacoma kũrĩa ranji kĩobanagi nĩ andũ moko mabundi makahotha capa sapuraya matirio nao makahotha cia kanywaji athondekete kaĩ akairĩtu na rũthĩgĩkia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ andũ makamũikĩria maciringi. Mama itu athiĩ thayũ ndirĩ ndawona Mama itu athiĩ ndirĩ ndarĩa ngahũna Mama itu athiĩ toro ndirĩ ndawona Gũkĩria tene ndatahe maĩ ũrĩre ciana ndige ndaruga ona cukuru ithabu niĩ ndinyitaga ona cukuru ithabu niĩ ndinyitaga. Mama wa kambo ni ya nini mateso? Mama wa kambo matusi ni ya nini? Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo, oh mama wa kambo. Kuma maitũ athiĩ ndionagwo ta ndĩ mũndũ. Kuma maitũ athiĩ haro niĩ hũragwo. Kuma maitũ athiĩ irumi niĩ numagwo. Ngetwo ng'ombe, ngetwo kĩimba, ngetwo kĩrimũ, tũketie nyũkwa. Ona cukuru maitũ nĩ anemire. Ona cukuru maitũ nĩ anemire. Mama wa kambo ni ya nini mateso? Mama wa kambo matusi ni ya nini? Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo, oh mama wa kambo. No nyende guthinga harĩa Mother Teresa, keithanagie keibise tukutendereza. Wikendi andũ a mũgithi ngathiĩ keca, no ndingĩhota kĩongo kĩrahũrwo mbeca. Nĩ thĩna ũtũmaga njikare ndĩ matawa, ndarĩa kamũgũka ngaigua ta ndanyua ndawa, ndakunda kanuthu ngaigua ta ndakia tawa, ngaigua ndĩ fresh ta maĩ ma ndaka-inĩ. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Mũtumie nyũmba na ndaya mĩeri ĩtano, nyũmba ndirĩte ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ithano. Jerika aracoka cukuru Jumatano, na mwarimũ aretia 15,000. Nĩ thĩna ũtũmaga njikare ndĩ matawa, ndarĩa kamũgũka ngaigua ta ndanyua ndawa, ndakunda kanuthu ngaigua ta ndakia tawa, ngaigua ndĩ fresh ta maĩ ma ndaka-inĩ. Indo cia thĩ nĩ cia thĩ no itikoima kuo, no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, titũkainũkĩria araika matu-inĩ. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. North Carolina, USA. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka, kana wone ngĩhoya ũiganĩre. Na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka, tũtingĩigana no mũndũ na make. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Samburu, ũrĩa mũthamaki. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi, nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa. Thank you. Asante tena sana DJ Mark George. Twambe tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitane na Karwimbo Mokorino. Good afternoon, Karwimbo. Good afternoon, Joy. How are you doing? Yeah, I'm doing fine. Yes, yes. I'm well. Thank you mũno mũndũ wĩtagwo Jomo arĩ haha mwarie 1212. We, Gathĩ. We, Gathĩ Mokorino. Kwelete Gathĩ. Kũrathayanga atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ithuĩ na thayũ no tũrangĩrĩte mwena ũyũ. Nĩ mũngeithagia rĩu kũu kwa Inoro? Aca. Nĩkĩ? Tondũ tũhũragĩra thimũ. Ah, nĩ mũkwendwo mũngeithagie. We nĩ ũratũgeithia kũu rĩ, nĩ ũgatũgeithanĩria? Ĩ niĩ ndĩramũgeithanĩria gũkũ. Yes. Na gũkũ ndĩramũgeithanĩria gwĩtagwo Nanyuki mũico wa reri. Nanyuki. Ĩ Nanyuki. Nĩkĩ ũgĩrire kũndũ kũu Karwimbo Mokorino? Kũndũ gũkũ kĩrĩa ndĩreka rĩ, nĩ kũmanengereria ndĩramanengereria thabuni wĩtagwo wa Msafi. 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 Thabuni wa Msafi rĩ. Yes. Ũmũthĩ twĩna thabuni wa mũtutu wa kũhũra nguo. Thabuni ũrĩa kũndũ gũkũ ũrakinya na mbei ona tũtirenda gũkĩanĩrĩra mũno. Tondũ wega wa thabuni ũyũ na mbei rĩ. Yes. Nĩ irathiĩ rĩmwe igakĩhana ta igũkĩreta cwicwi. Ndĩwĩ ta cwicwi? Ta cwicwi. Sege mnege. Cwicwi nĩ kuga atĩrĩrĩ. Thabuni ũyũ ũrĩa ũpakĩtwo rĩ. Na wega waguo rĩ. Yes. Na mbei rĩ. Nĩ irathiĩ igatuĩka nĩ cioka wega mũno makĩria. Then thabuni ũyũ ũrĩa ũthondeketwo na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩthondeketwo na ĩrĩa ĩhũthĩkĩte gũthondeka thabuni ũyũ rĩ, ririkana ti kambuni ya kwĩga. Ĩ atĩ tũkiuge atĩ tũrahũthĩra trial and error. One. Aca, nĩ kambuni ngũthi, kambuni yũĩkaine ĩtagwo Bidco Africa. Nĩwe ĩthondekete thabuni ũyũ. Thabuni mwega mũno. Thabuni wa kũhũra nguo. Thank you. Na rĩu ti rĩrĩa atĩ mũndũ agũraga thabuni ũmwe nĩ wa kũhũra nguo, ũyũ ũngĩ nĩ wa gũthambia floor, ũyũ ũngĩ anga nĩ wa gũthambia kĩ. Ũngĩ nĩ wa gũthambia mwana. Wa gũthambia mwana. Wa Ũyũ ũngĩ nĩ wa mũthuri. kũhũra nguo cia white, ũyũ ũngĩ nĩ wa kũhũra nguo cia maroro. Thabuni wa Msafi no ũhũre naguo kitenge kĩa mahũa, ũhũre naguo jini, ũhũre naguo nguo cia white, tondũ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩũthondekete nĩ kuga atĩ nĩ ũrahota gũkũra na gĩko na rangi. Ũguo ndũrakũra rangi atĩ nguo ĩyo ĩgatigwo ĩbĩndĩte, ĩratigwo na riri wayo o ũrĩa wamĩgũrire naguo. Ũndũ ũcio ũngĩ mwega mũno rĩu ũrĩa niĩ ndarĩkia gũtambũra wa thabuni ũyũ na ndiroĩ nĩ atĩ thabuni ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ thabuni ũkoraga atĩ maĩ ma gĩthima rĩ na maĩ ma rũĩ rĩ, ndũngĩhota kũruta mũhũyũ. Rĩu thabuni ũyũ wa Msafi ndũratambũra atĩ hard water ngana kĩ water. Maĩ mothe wekĩra gathabuni kanini no nginya ũrute mũhũyũ mwega wa kũhota kũhũra nguo ciaku. Ũkĩrĩkia kũhũra nguo na kwanĩka rĩ, harĩ na kalavenda fresh karatigwo wĩ ka fragrance kamanukato kega. Atĩa atĩa? Ĩ gagũtũma ũikare ũrĩ fresh hĩndĩ ciothe, nginya ũngĩhũra bed sheet, nginya ũngĩhũra pillow cases, nginya akorwo nĩ arĩa makoragwo garage, nginya akorwo nĩ yani anything, thabuni ũyũ nĩ ũratiga kamanukato kau kega mũno getagwo lavender fresh. One hu. Rĩu ũyũ thabuni nĩ ũgagĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo okay, na nĩ ũrakenererwo mũno nĩ andũ gũkũ. Ĩ andũ nĩ maraũkenerera mũno, mũndũ wothe nĩ arauga ĩ nĩ ndĩũĩ, no rĩu nĩ ndaũmenya makĩria. Ndagĩka ta ĩno mwĩ ha rĩu? Rĩu ithuĩ harĩa tũrĩ nĩ haha Nanyuki, kĩhingo-inĩ gĩa thoko. No rĩu tondũ ndũĩ thoko ĩkoragwo na ihingo igĩrĩ, rĩu ithuĩ tũrĩ kĩhingo gĩkĩ kĩa mwena wa social hall. Nanyuki mũndũ ũkũingĩrĩra haha social hall, akorwo umĩte na kũrĩa main road biũ biũ biũ, ũka wahĩtũka prison rĩ, ũke haha ngĩti-inĩ ya thoko harĩa tũingĩragĩra social hall, ũgũtũkora o hau, noho tũrakĩringithia ndaci. Ĩĩ, no tũthiĩte na mbere nginya gũkĩmainĩra na kũmanengereria iheo. Mama, nĩ ngwĩrĩtwo. Rĩu iheo nacio gũkuona kaĩ irakĩmenyana. Twĩna iheo cia maticati, twĩna madascoat mega takĩ. In fact, kĩdascoat gĩkĩ nĩ ngwaria na Msafi manengere kĩdascoat kĩmwe hau twambe tũrehere Joy. Ĩ nĩ abatiĩ. Ona atarĩgĩkĩraga na kĩndũ kĩngĩ thĩiniĩ. Kĩdascoat kĩrĩ giki nĩ kĩega. Nĩ kĩ multipurpose. Wathiĩ na mbere kũmanengereria iheo. Reke thiĩ na mbere kũmanengereria iheo. Na kũmahe wega wa Msafi. Ĩĩ. Asante sana, my brother. Thank you. Alafu ndĩna ka joke, Jomo. Takahũre. Ndĩna ka joke. Hũra. Ndauga ĩ nawe ũkauga ĩ. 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 Ah, nĩ ũragucia, tũrauga ĩ ĩ ĩ ĩ, nĩ ka joke kega. Ĩ. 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 Ĩ ĩ ĩ. Mwana ũrĩa ũraciarirwo nĩ Zipora araciarirwo arĩ mwerũ nĩkĩ? Tondũ Thibora no mwerũ. Aca. Tondũ kararĩ diaspora, diaspora yani. Ĩ, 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 nĩ gabani. Batiĩ gũthekera ha? Ah, diaspora kwenda. Joke ĩ diaspora kana ĩ Zipora? Nitĩrangĩnyita kana nĩ kana? Diaspora, diaspora. Ah, kau tiga bani, tiga nako. Gerera. Nĩ gatheka. Oh. Ona kau kangĩtũma nako ndikuru. Angĩkorwo nginya Mark George gũkũ enyita rũthĩa ĩ. Ndĩna kangĩ, ndĩna kangĩ. Hũra. Aya. Yes. Ĩ. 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 Ĩ ĩ ĩ. Ĩ ĩ. Ĩ. Jomo etagwo Jomo wa Nyathira nĩkĩ? Tondũ mamu wao nĩ Nyathira. Kau nĩwe watheka. Nĩ gabani? Wahũra joke nĩ watheka. Nĩ gabani. Yes. Majoji na kajoke. Aca ndarĩ. Niĩ ndĩ nako. Aya, nengerai. Yes. A. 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 A A A. A A A. Karwĩmbo ena nyuki nĩkĩ? Kwa sababu Eh. niko na nyuki na niko na mzinga ya nyuki. Mzinga. Yaani mzinga juu ni Friday niko na mzinga. Eh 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 eh. Rĩu nĩ wĩna njũku kandũ weka no audience. Athiĩ na kau nĩtũkwaria. Thank you mũno Njomo na ũgeithie Kanjoy. Ũmũthĩ karatũrengerera njamba kũ? Ona gatiremenya korĩtwo nĩ hinya ndiĩ kũrĩa karaire. Nĩ njũĩ. Thank you, Karembo. Bye Joy na ũgeithie Maki George. Sawa sawa, asante my Reke niĩ dear. ndĩmanengererie mũcabi gũkũ na iheo mere meyumĩrie tondũ tũtirathiĩ na ihenya. Safi brother. Ndĩna ta ithaa rĩngĩ igima haha ngĩheana iheo andũ nĩ moke haha ũguo kĩhingo-inĩ gĩa thoko haha hakuhĩ na social hall. Asante sana. Thank you. Asante. Wow. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Ndĩna kajoku Joy. Ena. Ndũkenda? Ndũkora tũjoku twakwa? Nĩ tũ funny. Njoku na Zoe hau. Aya basi mũthikĩrĩrie mũthikĩrĩrie kĩrĩa kũnengererie ndeto njega ndeto ĩgiĩ Wigo tondũ rĩu arĩa wĩhokeire kana arĩa wendete rĩ no mehokere Wigo atĩrĩrĩ arĩa no ũhe Wigo wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru tondũ Wigo nĩ njĩra njega njĩra thũrime na njĩra njĩhokeku ĩ na ĩna ũkui na matereba he ũkui njĩra njĩhokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki sawa sawa ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ wona wahũthĩra Wigo customer we nĩ ũraheo cashback wona wagĩthiĩ thabarĩ ciaku na Wigo. Wigo no ũmĩamũkĩre thimũ-inĩ yaku na njĩra hũthũ njĩra ya kũ download Wigo kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na wĩigĩrĩrĩki. Wigo, let's go. Thank you. Asante tena sana. Thaa 9 ĩrĩ na ndagĩka 42. Ceceni hakuhĩ nawe. No wega ngũmenyithia atĩ nyitanĩre na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa walk ya Citizen Digital DMI Diabetes. Walk ĩno ĩgatabanĩrio tarĩki 12 mweri ũyũ wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI Center Jadala Place barabara-inĩ ya Ngong kana taũni-inĩ ya Nairobi. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria batio kũhũra namba ĩno 0722 755 828. Sawa sawa. Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services ũnyitanĩire na Kenya Diabetes Management and Information nĩyo yũkanĩte ta DMI Center na tũrauga step out for children with diabetes inspire hopes. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Ena mũndũ ũrĩte. Na mũndũ ũyũ etagwo John Kinyanjui Karanja. John Kinyanjui Karanja. John Kinyanjui Karanja. Na John Kinyanjui Karanja rĩa mũico onekanĩte tarĩki 5 mweri wa 5 mwaka wa 2025 around Chokaa area harĩa Chokaa. Na nĩ kũribotetwo borithi OB number 442005 2025 na tũguo wika mũndũ ũgwĩtwo John Kinyanjui Karanja angĩkorwo nĩ ũmuonete tafadhali angĩkorwo nĩ wonete John Kinyanjui Karanja nena ũkũrũ wa mĩaka 53 hũra 0742 102 558 no ũhũre ĩyo kana 0797 331 960. Sawa sawa. 0742 102 558 kana 0797 331 960 nigetha mũndũ ũgwĩtwo John Kinyanjui Karanja agĩkorwo agĩcokana na andũ ao arĩa mamwethete mũno mũno kũngĩhotekeka today. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mĩaka ĩkoragwo ĩgayanĩtio na mahinda, kũrĩ hingo ya wana na ya kũgimara, na wagimara ũngĩkamenya wĩ mũgima, ũtigĩtie karũgano karĩa ũkagana. Njĩtagwo Samistu Junior aka Gĩtararĩki Original, na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ĩyo nungaga ta gatoero karĩa gagatheri kanoe, ndakuona ngagĩa appetite. Niĩ njĩtagwo Franje wa Magĩtaũ, kazini ya Ng'aya na mũhaki wa Tata Njambi, na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira thĩinĩ wa ceceni-inĩ ya Inooro FM. Indoiga ngũinĩre rwĩmbo kamami onakorwo ndũngĩigua gĩkũyũ. Njĩtagwo na Itekei Kamso kana Ruo kana Thithi kana wa Mabati, na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Ngai ruo ah. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Tora ujambetie nginyare ndeto ciakwa wacituire mũkinye wĩkinyage ũgĩthũkĩria rĩtwa ũnjambĩtie kũndũ guothe njũĩo ũnjambĩtie kũndũ guothe njũĩo ti ũhoro uga ti ũhoro mũkũrĩhi nĩakũrĩhaga wega ti ũhoro ciarie ũiganie na warĩkie thiĩ ũkagĩre mũcara. Jose wa Auto Empire, the Volvo Shop, Volvo noyo. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ndũkĩrekaga narĩ imere gĩitĩke ũkiumagaria ndeto ciakwa kũrĩ andũ ndeto tũĩ ndeto cia maheni nĩndigagwo ũgakĩhũmũka-rĩ nĩndigagwo ũgakĩhũmũka-rĩ ti ũhoro uga ti ũhoro mũkũrĩhi nĩakũrĩhaga wega ti ũhoro ciarie ũiganie na warĩkie thiĩ ũkagĩre mũcara. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Thekathekagia ndari ciene nĩ ũndũ kĩ ũkĩmainagĩra maitho gũtarĩ thoni ndũyũ ũtarutaga maitho gĩkoma we ndũngĩigua thoni Susana kana rũkobe nũkamwĩra kumagarie ũtarĩ waigua nĩ ciro ndirũigaga nongerea maĩ na mũtu. Nĩ ũraikĩte tharũni kaĩ ningĩ ũraikũkire. Sana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we. Nĩ ndari yaku gwetha wĩtĩage nayo. Kana igue nĩ ũthekatheketie yakwa we. Ũcio no tũmenye gũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ. Nĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stocking na konseti. Nani mwingine bebe? Eh. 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 Ngono na tuindo twa kuria ri. Ũngĩikare gĩthaa kĩndũ kĩrũmarũma. Nako ni kindu kangĩrũmarũma mwena ũrĩa. Kĩbũri kĩrũmarũmi gĩtihũthagia rũ. Ũrenda kwĩra mwana ũrĩa ũngĩ atĩa? Gĩikare kĩrũmarũmaga. Karĩa mũno. Ũhoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Kenya gũtũgĩria kwĩtithio kwa maabithaa erũ a kamĩtĩ ya IEBC. Maabithaa a borithi kũrio metheme kũhũthagĩra hinya mũkĩrĩku kũng'ethanĩra na arũrũngani. Na aikari a Kiambaa mwena wa Kuresoi gũcakaya gũthũka kwa barabara cia matũũra mao. Wona cianda wega thaa 10 iria itigarĩtie ndagĩka 8 mũndũ gwĩtwo Jeff Munga wa Waithira nĩ egũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthagathagira. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Na mene kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Njomo. Kĩndũ katũrainũka rĩu. Andikwendaga tũrĩkĩrĩrie rĩrĩ. Ĩĩ. Itambĩte kũguthũka handũ no nĩ ta ndaremwo kũguthũka handũ. Wapi hapo tena? Nimechindwa kabisa. Wapi? Ngwendaga kũguthũka rĩrĩ. Kũrĩa tũguthũke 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 tũguthũke. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngige faida tupu. Mathako ma mathukuru cia andũ kĩũmbe gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani nĩ mathakĩirwo thukuru-inĩ wa Kompwera Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Athagania a mathako maya makĩũria andũ arĩa maũrotaga na gũkũria iheo cia athaki macerage mbĩtĩka-inĩ ta ici na nĩgetha gũkũrana na gũkũria iheo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kũrĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF. Maabithaa akĩo makĩũrio gwĩkinyagia thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mathukuru matiganĩte na nĩgetha gũkũrana na gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ kuma o marĩ onini. Andũ arĩa maspotaga talent akorwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrutaga no tũkũ encourage especially ũrore kũrĩ private schools no moke ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũhoro ta ũyũ magoka makerorera makona ũrĩa ciana cireka nĩgetha maga scout mwana ũrĩa mangĩhota kũ encourage athiĩ na mbere na taranda ĩyo. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Kompwera Girls nĩwe Batha Kanaro akiuga mathomo ma CBE nĩ marateithĩrĩria arutwo gũkũrania iheo ciao o gatene. CBE is going to change that because, and as the motto of our school puts it, bringing out the potential of each learner. It doesn't have to be academics. Huh? CBE is going to change this because from the word go, if the teachers at the bottom down there do their work and identify their abilities of our learners, then it is possible that at the end of the day we are going to have more meaningful citizens in this country. The reason why we came all the way to Kompiera Girls is because they have a facility that we don't have in our... Nakĩo kĩrabu gĩa Kenya Police na kĩrĩa kĩrahotanire thĩinĩ wa rigi nene gũkũ bũrũri-inĩ KPL rĩu kĩroretie maitho mothe thĩinĩ wa rigi ya gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Afrika kĩmera gĩũkĩte. Abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩrabu gĩkĩ Chris Onguso augĩte mena ũmenyo wa ũrĩa mabatiĩ gwĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici na wona ciambĩrĩria nĩ makambararia bendera ya Kenya igũrũ makĩria. Augĩte ũũ thutha wa kocha wa kĩrabu gĩkĩ gĩa borithi nĩwe Etienne Ndayiragije gũtugwo ta kocha ũrĩa ũrarĩ mwega mũno thĩinĩ wa rigi ĩno nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro megiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ SJAK. We pray that coach, when you go to Intercontinental, now all the eyes are on to you. What will you do? Last year we were there in the Continental, but we reached only the plenary stage. Now we want to go to the group stage, coach. Now you have work to do. We want SJAK to bring another medal to you once you've hit the group stage. Ĩndĩ abitha ũyũ augĩte goalkeeper wao Job Ochieng Nĩ angĩrakorirwo agĩcagũrwo harĩ kũrũgamĩrĩra timu ya bũrũri ya Harambee Stars. He came into the league, I think the second season when the coach came in and he gave him a chance to go into the post. That's Ocheng Jobu. And he managed 13 clean sheets against people who have been playing throughout the season. Nobody has recognized him. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Gĩtao wa Meloni. Joy, yes. Yes. Ndĩ mwega biũ. Ah, nĩ kwathakara nĩ kwagĩra. Thank you so much. Friday nĩ yagĩrĩra. Mwana wa mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Musapere. Gũtirĩ ũngĩ take. Na ndamũcokeria ngatho na inyuĩ na mũndũ wothe uma Facebook Live na YouTube Live Inooro FM. Thank you so much. Wigũcokerio ngatho na nĩ ndĩmwendete mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Gĩtawa Meloni wa Digital. Thank you. Thank you makĩria. Thank you so much Mark George. Mũthikĩria tũtigĩcemanie mathaa ma ũtukũ thaa 4:30 mathaa ma mũgithi ĩni ndacokia ngatho njĩtagwo DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe cio tũtirĩ hamwe tũrĩkĩrĩrie tũinũke. Aya basi tindo tanganja ngatho cio mwanya kũrĩ we mũthikĩria na ũndũ ũmwe na timu yothe ya kũihũria nĩ ũkorwo twĩ hamwe hadi tamati. Rũciũ no mũthenya acemania na thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria Sunday edition. Mũthenya mwanya thira. Bye bye. Bye bye for now. Cemania nawe ũtukũ thaa 4:30 njĩtagwo Joy wa Macere thĩinĩ wa mũgithi. Ikania na thĩna Ngai akũerori ĩtuĩka ruo moro kũrara gũgĩthiĩ na ũtukũ tondũ ndereba nĩahũra thimũ ĩtũrĩkĩire magũrũ kauro mũtumia nake kanjia gũthita atĩ akerwo nĩ ũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja gĩkinya roria akaiga nĩ mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki. Arũme kwĩna mbu kiume itũmiuge mobairo yaku ĩkanjia gũthomwo nĩ awandĩkĩte communication ciaku igatambwo ta gwaku ũyũ arĩ borithi wa Njoji na nũ wa kũmunio nũ wa Endithi nũ na wa Maria ciũria ta